kiuria kirorio ni tondu Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja muthenya wa ira araugire ati blogger Albert Ojwang uria warutirwo kuria Homa Bay maabitha a DCI nginya guku Nairobi na gicoka atanoragwo ati tirero ni akoretwo andika ndeto njuru ciegie mutongoria umwe wa maabitha a borithi gwitokira mutambo wake wa X shikaratathine kauga kana kurina andu meha mahuritwo bica mena mahuritwo bica haha mena mandiko marauga tigai guturaga ino ni thirikari ya oragani nitukwenda kihoto kia Albert Ojwang mehaha mekure gugwitwo mucie wa City Mortuary cia hau karatathine kauga kana ni Daily Nation. Karatathi ka mbere kahuritwo bica ithatu na ni bica inya tondu hari na bica ya Albert ogwitwo Ojwang mwanake uria uroragirwo na njira na kiriga ni maabitha a borithi na kurerekana ati the commanders Douglas Kanja koragwo Inspector General wa borithi Eliud Lagat ni Deputy Inspector General wa borithi Mohamed Amin akoragwo ariwe murugamiriri wa DCI na kurerekana atongoria ya ni makoretwo matindikitwo na njira nene muno nigetha mataririe gikuo kia mundu gwitwo Albert Ojwang uria kwerekanaga wakuire na njira iri kiriga ari moko-ini ma DCI agicoka kwerekana ni arehirwo borithi-ini ya Central Police. Murutani uyu ari wa kuria mwena wa Mombatha arathomithagia maundu megie githweri na maundu megie maundu ma CRE na kurerekana giko giki giake gukorwa kwite na njira na kiriga nigitumite gukorwo kuri na marakara mararakira andu othe. Ojwang arakwire mathaa manini thutha wa gukorwo anyititwo ni maabitha a DCI makinegena ati ni akoretwo arumite Eliud Lagat. Maundu mambiririe Jumamothi tariki 7 thaa 7:30 ni makinyire kwa mucie kundu gwitwo Homa Bay na makimwikia ngono na magicoka makimutwara mundu gwitwo Nairobi. Jumamothi tariki kana Jumamothi o tariki cio 8 DCI ni makorwo magithie kuria gwitwo Nairobi na marerekana ati andu acio eri manyitirwo ni Ojwang na mundu ungi ni mahingirirwo ceceni-ini handu mewoika. Thaa 6:39 Sunday utuko ofisa kana afitha wa borithi uria wari duty agithie agikora Ojwang atekwigua cero-ini na ningi atwarwo kuria Magathiti akirikana ni muku. Muthenya wa Jumatatu maabitha a borithi aria nene magitongorio ni Douglas Kanja na andu a IPOA magicera kuria Central Police Station na magikiranira kana mareranira ati nigugwikwo uthuthuria na ihenya nigetha kumenyekane niki kiroragire Ojwang Albert. Kurerekana ndora marikiti gukorwo moragitwo kuma mwaka wa 2013 me moko-ini ma borithi kana mesero-ini ni andu megukinya o andu 20 ungithie karatathi-ini ga keri maundu mona karatathi ga gatatu ni ukuhota gukorwo kiona maabitha borithi aria makoretwo marugamitio wira wa mbere etagwo Samson Talam OCS, Samuel Nganga duty officer, Charles Muriuki duty anakiari duty, Debian Lusweti wakoragwo kuragwa crime, Peter Kimani ari wasero, Evelyn Kanyere onake ni report office personnel. Acio nio marerekana marambire gukorwo makirugamio wira muthenya wa ira ni Inspector General wa borithi ogwitwo Douglas Kanja. Kurerekana ati muthuri uyu anyititwo me hamwe na muthuri ungi ogwitwo Kelvin Muinde thutha wa gukorwo gwikwo uthuthuria ni maabitha a DCI na serious crime unit na cyber crime unit kuringana na maabitha a borithi. Icio cia karatathi-ini kau ga keri na tamenya tando a nyumba ya muthuri ogwitwo Albert Omondi Ojwang ri merirwo atiriri mutikamake mwanake wanyu moko-ini mega na ni agakinyio igoti-ini ugu mutigakorwo mwina thina oro wothe oro na hanini. Cia karatathi-ini kau ga keri kurerekana ati arakwire mathaa manini thutha wa gukorwo anyititwo kuma kwao mucii. Haya twatigana na uhoro ucio wake Inooro shesheni hakuhe nawe.